Nĩ thoko-inĩ nene ya Kĩrĩainĩ gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Mathioya kũrĩa wonjoria ũrathiĩ na mbere. Ahũri biacara gũkũ makĩoneka kũrũmĩrĩra mawatho marĩa mothe magathĩkĩtwo nĩ thirikari nĩguo gwĩthema kumana na mũrimũ wa COVID-19. Mwena wa corona andũ aya nĩ mageragia mũno tondũ ngĩmarũthĩrĩria mena kuma harĩa waingĩrĩra kĩhingo nĩ wona he maĩ. Gũtirĩ kĩndũ kĩa indo cia gwĩthamba matarĩ nacio. Maratwĩra mũndũ wothe ũragũra no nginya akorwo yohete mask na mbere ya enderio akamba gwĩthamba moko, na mũndũ aragũra rita rĩake nĩguo gũtĩa watho wa kwaga gũkuhanĩrĩria. Nĩ tũgeretie kũiga ũtheru tondũ tarĩu ũngĩrora barabara ĩno ndĩigĩtwo indo na nĩ irakoragwo ĩna indo, koguo ĩyo nĩ pati ĩmwe ya ũtheru. Maĩ twĩna maingĩ thoko, onokorwo mataku tarĩu nĩ gũtirĩ twĩna matangi nĩ tũhotete kũ-maintain maĩ ma gũkorwo makĩiga ũtheru. Ona gũkĩrĩ ũguo nĩ macakaĩte wonjoria wao gũthiĩ thĩ makĩria mathaa-inĩ ma hwaĩ-inĩ kuma rĩrĩa watho wa kabiũ wambĩrĩirie. Hĩndĩ ĩrĩa kabiũ ĩtarokĩte rĩ, nĩ tũrathũkũmaga wega mũno tondũ tũrahingaga thaa 3 na hĩndĩ ĩyo customer maumĩra mawabici tondũ gũkũ tũgĩtũragio nĩ andũ a mawabici rĩ, nĩ tũrendagia mũno. No kuma kabiũ yoka agĩkorwo ũrathũkũma ũkainũka na ngiri, ũrainũka na nginya 150, ũkarigwo nĩ mũtu nĩ kũrĩha nyũmba kana nĩ atĩ ũgwĩka nacio. Kĩrĩa-inĩ rĩ, kuma corona yoka rĩ, thoko nĩ yathire thĩ, gũtirĩ kĩndũ tũthũkũmaga. Na rĩu niĩ hakwa rĩ, hĩndĩ ĩyo corona ĩtanoka, ndathũkũma 1000 kũringana na ciana, thũkũmaga ciringi 200. Marauga customers ao marĩ aruti wĩra ofici-inĩ itiganĩte taũni-inĩ ya Kĩrĩainĩ, na rĩu ti aingĩ mamagũragĩra indo, ũndũ ũrĩa ũracũngĩrĩria indo ciao imwe kũbutha na gũthũkanga na ihenya. Niĩ njakaga bara na ngaka manyũmba ta contractor, na hĩndĩ ĩrĩa wĩra wahanire twacoka thĩ, niĩ ndonire njige tũnyanya tũtũ na gĩtũngũrũ tondũ ndĩna ciana nĩgetha igakĩona kĩndũ gĩgũkĩrĩa tondũ ciana nĩciagĩũkire mũciĩ. Ahũri biacara ya maugĩte nĩ manyoteire rĩrĩa mũrimũ wa COVID-19 ũgathira na ũtũũro ũcokerere ta mũtugo. Ũngĩrora minji ĩno ĩhaha nyendagia, minji ndĩamendagia na thikũ ĩmwe ĩgathira, rĩu minji twareherwo kiro ta 30, no gũthũka ĩrathũka. Nĩwona? Aya kandi nayo twareherwo no gũte tũrate. No nĩ tũrehoka Ngai tũkauga atĩrĩrĩ, kabiũ yathira rĩ, tũcokerio mathaa ma kawaida. Tũthũkũma nĩgetha tũkĩhote kwĩrũgamĩrĩra maũndũ-inĩ maitũ mothe. Mwĩhoko wa wonjoria thoko-inĩ ĩno ya Kĩrĩainĩ nĩ mũingĩ ũthiĩ na mbere gũthingata mĩtaratara ĩrĩa ĩgathĩkĩtwo nĩ thirikari nĩguo mũrimũ wa corona ũthire gũkũ bũrũri-inĩ. Ngĩribotera Inooro TV kuma thoko-inĩ ya Kĩrĩainĩ Mathioya, kaunti ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kĩnuthia.